Good morning, mwirori wa Kameme rucini ruru ni ngatho muno guthiete na mbere na kwirorera tafarira ya Rikiratha nie njitagwo ndung'wa mburu tafarira no tukirehagira na wangeci wa Kariuki o rucini kuma riũa Rikiratha nginyagia hindi iria imererete kamathaa ma thaa 3:30 turenda kuingira thiini wa ndereti ya Cararuku thutha wa kurora magatheti na tukiingira ndereti-ini ya Cararuku kamwira tuingirite hau ri twambe turore na kuo mabarabara-ini kuhana atia gwiciria ni kuo Moses Kuria kwamite jamu-ini turore twanjiririe na mwena uria reke tuone auma na guku guo Thika Road ku Gatundu koguo turore Thika Road ihana atia. Thika Road rucini ruru ihana atiriri hari oguo ugithie gukinya Muthaiga ni hahitanu oru muno kuma ona ti Muthaiga ni kuma Garden City jamu yanjiriria Garden City nginyagia o hari oguo handu hegwitwo Banga-ini kundu kuu kwina jamu nene muno hena mugucanio hena muthianiriro munene muno wa ngari uguo niguo handu hau hahana nayo muguthianiriro ucio ugatuma nginyagia Kiambu Road nayo ikorwo ihitanite rucini ruru ni kuhitanu by the way Kiambu Road nayo jamu ikinyite yagucania kuma hari uguo CID icokete thutha igacoka thutha nginya hari uguo Ridgeways ni undu wa uguo niguo hahana mwena ucio wa Kiambu Road nayo barabara ya Limuru Road jamu yanjiriirie ku jamu ya kuria Limuru Road nayo yanjiriirie Gigiri niguo kuronekana o hari uguo Gigiri ugithie kuingira hari uguo UN kana US Embassy hau uguo ni kuona ati hena muthianiriro munene muno wa ngari Peponi Road yo nayo kuri uguo mwena wa Westlands ni kuona ati onayo ina muthianiriro munene muno agikorwo mwena ucio niguo urauma ukuikare ukimenyaga uguo tuthie mwena uria ungi wa Mombasa Road tondu nakuo ukoragwo kwina thina munene ta njohi ya mutu ukona atiriri wi hari uguo kuma university wi kuma hari uguo Boulevard wikurukite na barabara iyo umite hari uguo Museum Hill wikurukite uguo gioka gunyita university wi hena muthianiriro wa ngari Uhuru Highway niguo ikihana wikurukite uguo na barabara iyo nginyagia handu hegwitwo na kumatumega kana hari uguo Nyayo Stadium ukona ati kamuthianiriro kau no karathie na mbere na ukorwo gakigia andu na wambatite uguo umite na Mombasa Road wambatite nginyagia hari uguo handu hegwitwo Nyayo Stadium ona hena muthianiriro wa ngari rucini ruru ni turore barabara ingi Langata Road nayo ni kweha gwathuka o rimwe hua ni ukuona atiriri ati hena muthianiriro wa ngari ugithie gukinya hari uguo bypass-ini na nikio haronekana hahana uguo rucini ruru uguo niguo maundu mahana Langata na wikuruka uguo na Langata Road ugithie kundu gugwitwo Diaspora kana Ungataro Ngai ni kuona ati na hena muthianiriro wa ngari uguo niguo maundu mahana ndirenda gwitikia ati Moses Kuria akwamite jamu-ini iyo ya kuri uguo mwena wa Thika Road agakauma Gatundu South akinye guku ni gukorwo etanangite ni tondu uria kuronekana kwina traffic uguo niguo barabara citu cihana tuingire ndereti-ini ya Cararuku. Ndereti ni ya Cararuku na twi haha twina PMG Njogo na Waruthi na twina Zaki Kinuthia ndio tuikaranitie na haha rucini ruru turenda kwaririria maundu megie uria bururi uragithie na mbere na kwigariura na murugamo wa bururi giterenge gia 2022 no kirathie na mbere na kwiyamba na naturathie na mbere na kuona atongoria ngurani magithie ukiariririo maundu maingi muno megie uria twakorwo tugithura na mwaka wa 2022 hihi hinda ni ikinyuria gukorwo tukiaririria maundu maya kana ni twanjiriria kuingira siasa iria cigukorwo cikihotomia nginyagia uthii wa na mbere uguo niguo turenda kwamba kurora twambe twirore riboti ino kamwira twanjiriirie kwaririria uhoro wigie giterenge giki gia 2022 Thiku imwe tu thutha wa atongoria amwe kuma Rift Valley na Mount Kenya kwendekithia mũmbunge wa hau kabere wa Gatanga Peter Kenneth kunyitanira na munini wa President William Ruto kioneki-ini kia mwaka wa 2022 riu Kenneth ni oritio kuregana na ritana riu kuona riaya kumunina kiuteti. Kuringana na Milton Njoroge gutiagiriire ndurire igire kuonekana tari cirahi birio tongoria wa bururi akiendaria maramiriria gitirwa kia munini wa President Mata kuigirira thuti ciao makumbi-ini ndurire ingi iheo kanya. Nitukoretwo twi power-ini maita matatu kuma hindi ya Jomo toka hindi ya Kibaki toka hindi ya Uhuru na kihoto ni ati ni wega tugetikira okoro Ruto niwe ugakorwo ndauga okorwo because I don't know
okorwo no agakorwo akiyukia bendera ya Jubilee na korwo ni agakorwo na munyaka wa gutuika president wa bururi wa Kenya, kihoto ni ati ni wega akoya mundu ungi running mate wake akorwe mundu ungi from other communities. Twina ndugi muno maturite matu supported all the way through. Muthenya wa ira uteti wa mwaka wa 2022 ni uroire mwerekera ungi thutha wa Kenneth kurehwo gĩuthi-inĩ kĩu akionekana tari we njamba iria ikunengererio muthegi wa utongoria mena Ruto. Sisi tunakukaribisha kwa mikono yote, na hii nyumba ya Jubilee na mchezo ya mpira tunaenda kucheza mbele, bado tunahitaji wachezaji kama wewe ili mchezo iweze ikaingia katika bao. Na niko na wasan anaitwa Peter Kenneth. Mnafikiria tumekuja tu hivyo hivyo? Si tumevuta aerial na tunaambia viongozi wetu tukiongozwa na Peter Kenneth tuangalie mbele, tuunganishe Kenya. Mashuru maoni make no tungiurio ta Kenyans kana ta Gikuyu ruri rurutu na ithu turario guturaria nie ndingio na wega ona hanini gwiciria ati no twikire Mugikuyu wathani-ini wa 2022 as a deputy president. Aritana ria ucenjia wa gatiba rikionekana gukorwo ari oyo njira iria ingirehe kihonia kia mathina ma utongoria thengi ya Ruto gwikinya akiregana nario akimurika Raila na njama ya kumuthatiria utongoria. Mtu asianze kutisha wa Kenya ati hatutaki referendum, hatutaki nini. Nani amekwambia mimi referendum? Wakati ikifika kama hii tume itasema hii ndio njia ya kusuluhisha shida hizi ambayo ina dhuru Kenya, wewe ni nani kutukataza? Iwe ararora tu vipengere tunaona tatu guka kuhutia presidency yake. Nijui wedi wake munene agenda atonye wabishio ya president with equal powers ili irare na urare ho mbere yake. Ugu niguo igwiciria agenda no ndigwiciria undu ucio no mugiria agatuika president. Koguo ri ingimuria tikire tondu gwitikira ri tikiru gia cenjura rucio. Agaturu kohoro ari Ruto gutongoria atongoria aria mari thutha wake hari kurutira Wanjiku wira. President akiurio kugia na giikaro na nyaguti ciake niguo matige gutuhuka o uria meciria. Ino ario ta njira ya guthima ndiandiku na kamuti kiria kiavata no gweterera kuona uria maundu meguthie na mbere na kwigariura riri nake president oretio kuhura nyumba yake mucarisha na kurunga meikarire ya kiama kia Jubilee. Hadu ni Kameme TV, Jitego Maina, Kihumo. Mwihoko wa Deputy President William Ruto ni ati ni agakorwo akinyita matamu ya uongozi mwaka wa 2027. Ati mwaka wa 2027 ni agakorwo akinyitithio Biblia nigetha ehitithio gukorwo ari mutongoria wa bururi uyu. Thina uria enaguo kana headache iria nene muno enayo ni maita meri. Imwe ni kindu gigwitwo lifestyle audit, tondu andu ake matongoretio ni mundu gwitwo Murkomen. No ngithoma ngatheti ya The Standard karatathi ka namba 6 ni maugite ati lifestyle audit iyo niwe iorotete muno. No riu ri naho ahena mundu ungi gwitwo Peter Kenneth kuratuikire ati no gukorwo akinyitirira ruriri rwa Gikuyu, no gukorwo akarutongoretie thutha wa Uhuru kwehera nigetha agakorwo ari deputy wa Ruto mwaka wa 2022. Uguo ni uhoro wa ma, uguo niguo gukahanika kana kiu ni kiroto. Tuhurire thimu namba ni kibugu mugwanja inya kibugu 2125 kana 6 kana mugwanja kana kibugu mugwanja 35 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6 twi haha twi na PMG jugu na waruthi na mundu ugwitwo Zaki Kinuthia. Nyanjiririe nawe Zaki. Yes. Peter Kenneth niwe uratuika riu ndironire atuika endorsed nginya ni Murkomen ati ni egutwika munini kana ni egutwika running mate wa Ruto kam 2022. Ametosha mboga? Hajatosha. Kaigure hajatosha. Peter Kenneth tutio letagwo by the way. Ithu tuigwe etagwo Peter Kenneth. Tutio letagwo. Kuga ati no arogamirire andu a Mount Kenya. Tutimoi. The closest argument no Mount Kenya ni ati aciaritwo ni a daughter of the mountain. Wetirwo Jerry. Na Jerry ni muiritu Mugikuyu na agiciarirwo irima-ini. Uguo tugo ni muiganu. Hajatosha. Lakini Mugikuyu. Gwenda kuga atiriri. Ona okorwo ndari na ritwa ri Gikuyu aciaritwo mamu ao ni Mugikuyu. Uguo gwenda kuga atiriri. From the beginning Peter Kenneth ni aregire gutuika Mugikuyu na nyina atuika Mugikuyu. Ni aregire gutiri undu Peter Kenneth ekaga wa gwitikira ni Mugikuyu. In the first place
angeigua uroka kuri we in the name ya Ugikuyu ni muorano nginya uko na iro video reka campaign cia giti kia governor. The fact that ni renda ku allude ni Ugikuyu niguo mumanaguo na gwenda kuga atiriri kuri maundu mere matoimagwo rika na nyumba citikaga atia citiumagwo riu ri Peter Kenneth ni umira nyumba ni ciiko ciake no na merio yake oigwa akiuga hapana sisi wote ni wa Kenya ukaigwa ruga itu katire unajua hata wakikuona hapana kila Mkenya akona haki. Yes I know no gwitikira tu we umwe wa ndungania goes a long way ku dictate muthenya uria magakuhikire urenda uria ukamatreat ungikorwo ndurenda gwethociate na mundu wa ruthiri wa kiringa ruwiri ni ukamuikiria karuthanju akire mai-ini acha no ungikorwo ici ni mwe hamwe na ni retikira ati ona kethina-ini tawe ni mugakira undu ungi Peter Kenneth arekira wa mahitia muno haha na ni ngwenda kuga maoni ma mbere ya TV na ni makwa ni ati ungikorwo wina mwanake ucoke umagare uthi urumo ni mutumia wa mboga na ku na kurume muno aguconore wehere uge ndukwenda drama na ni ukohitukaga kurume uru muno ucoke igwe mwanake waku agura mwari na ni amurehe gwaku nyumba akwira riu rathima na ni raugite uria nyina agwika ndungimugiria gurane no ni ugutigwo na kiuria kinene muno urigwo mwanake waku fiyo o yule uracambirio uratukuyanio ndoro-ini ni mutumia ng'ania acoka gukurehera mwari niki kamundu gaka karetete Peter Kenneth ri Oscar Sudi ni erega kuruma muthamaki akauiga ni turaigwa uria roiga na ni turaigwa uroiga andu mathurimwo kiria mena kio hatina thina no ambia na thoguo na nyukwa nigwerire muthamaki ario kou aramwitite Peter Kenneth koroni ari na political intelligence just a small intelligence negie kumenya hindi yo tigo hindi njega ya gwitikira kamundu takauga thiega ku host tondu ni karuma muthamaki wa rurire rwitu na ni karuma muthamaki wa guthie gwa Peter Kenneth harambe-ini ino irari kuria Kapseret irari tari endorsement ya statement ya Oscar Sudi uria ugire horo wigie munene. Thank you very much. Kiyo nikio kiega wahuthira ara endosire irumi cia munene to kono Mugikuyu ungiretetwo wina power ri nene ri ndangitikira guthie tumundu tutu thoro ni toima mundu etiro Peter Kenneth thutha ni andu marahitirie tondu ni moi miario riraritio na ndiroiga guthie harambe ni kuru kou ndiroiga atiriri at such a time arumana ri hindi undu ngirambira guthie mwambe mumuonie ni waririe muthamaki tondu gwiciria ni twetikirire miario ya Sudi gutire mundu oigire Sudi ni auga wega Sudi ni ri na njira ingi ya kuga uria ngenda audit cie kwa handu he mundu wa commentary horo wa rugano ru PMG tondu ni ndiaiguire after that ona andu aria maugaga ni maruagirira ruriri na andu aria maugaga ni manyitaga mbaru munene muno ndiguire mundu woka kuga atiriri we tutigithie ndu gutwira horo wa na ndiguire in fact gwiciria mundu uria waugire ri na to ari haha no last week he mundu uraugire akiuga tutingithie direction iyo tondu o mundu no ginya either no akorwa ri mwathi PMG we ukuona atia. Thank you bro. Number 1 twi bururi no kinyete stage area yari ya Moi succession ya mundu gwitwo Kenyatta ego succeed no na drama iria ciari kuo ri no cio ciekuo okoni ukuririkana reti churaga ni mugutinio ki twara oya twara tutu uririkane ni kwari akihika wa Kimani na Shotara managirira hakui mundu akahura ndore no anyita no anyita nigetha Moi ndakaingire to stage yo eke gwire buru which is very sad riu turaria na woguo ri uthio thome kirikaniro Matthew 12 kuma verse 35 na 36 35 iroiga atiriri ndungiruta na kanua kiria gitari ngoro-ini ki ngoro-ini yaku miario irario ri ngoro-ini cia andu na no ikuhe direction yoria andu acio merekeire na uria ngoro ciao cikite atia iana wacoka wathie 36 iroiga atiriri mundu agatuirwo na every careless word yumite kanua gaku no kohorwo na every careless word yumite kanua gaku 2022 kuri andu makohwo ge siasa ni undu akanua ki kao nwanyita kuri andu makerira ndoigirio gwo ngiuga atia umuthi o Central Province ri andu acio mathuritwo marabaki uhuru ri nia
ni forum cigana tuthiite Uhuru akarumwo ni arĩa mathuritwo ni Jubilee na ti arĩa a Rift Valley ni a Central Province. Hindira mundu akinyire stage ya kuita Tagataga squad ni kuga ati uguo team Tanga. yeah no nyita ciugo icio ri ciaikia Uhuru ha mbere-inĩ ya the right thinking Kenyans tondu Uhuru ndarararuma mundu ona kiugo kiu Tanga ni a correctire thereafter no gutiri mundu urenda gwika atia Kwaria na kwaria ma no nyita mutongoria tuthurite na twendete muno ri mundu ararora TV uguo kaigwa to guthii rungu rwori kana umegone you have caused disaffection to the name of the president. Yes. Acio mathukitie ritwa ria His Excellency the President Central ngima na kuria kungi akonerwo ni muthiu. In fact, image ira portray today na kirora igwa ndena thina kinya cabinet minister matirahota gucira hamwe tugacoka na waria mathuritwo na Jubilee ri kuria ri nao ni mamweherera no nyita niki arekire kuga kuge na lifestyle audit. What wrong did he do? Niki arekire kiuru ya kuga andu a procurement mekwo vetting. Niki ekite kiuru ya kuga atiriri ihinda riri no mwaga corruption iki ate ethire. Uhuru has got nothing to lose. Ruto has got everything to lose. Raila has got everything to lose. Mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenya atari ena legacy. Wanyita he has got a legacy to keep. Ekwenda ma president maya mangi methuthari akorwo hihi atigite bururi wi mwega gukira uria mekire atia na Raila ri ni aroni opportunity. Opponent ya Raila 2022 ri ni Ruto, opponent ya Ruto ri ni Raila, ni moka kiharo ni maberia gwika atia urana he ciugo iraririo ni Mwangi wa Iria na mundu gwitwo Sabina Chege. Sabina Chege ni ndirakenire na ndirage ona Mwangi wa Iria ndina rakara muno. Sabina aroigire atiriri ni tukwambiriria gucemania utuku tondu ria ndari haha ndogire atiriri mugokiraga mucemanie ki utuku na mwerwo ni Sonko na aria angi ni muracemanĩtie utuku ni kiumia giki ni twikite uru tondu turacemanirie thikũ ithatu handu ha thikũ cigana ithano na ni tugucokerera mutugo ucio wa guciraga thikũ cigana ithano tugatiga Saturday ni undu wa mohiki na Sunday ni undu wa kanitha wanyita that was ni tukwambiriria gucemania utuku o ria andu mareka ata andu ni handu hega PMG nega ijuria kiuria Agikuyu uri ithuĩ twĩta rũrĩrĩ tondu tha ici ndĩroririo ira na ndina igua ta ndĩrageire anja Uhuru ni ekwehera ndagĩtũra hau tihiga eherarĩ nĩ hegũtigwo ithenya inene mũno rĩa ũtongoria thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũtongoria ũcio ithenya rĩu rĩ no kũingĩra thĩinĩ wa ithenya rĩu Peter Kenneth kĩratũ kĩrĩa gĩgũtigwo hau nĩ Uhuru rĩ kũgũrũ gwake no gũkũiganĩra nĩguo hau tũroka ndirĩ na thĩna na mũndũ gwĩtwo Peter Kenneth. I have no issue with him politically. Issue yakwa nĩ ĩmwe tu. 26 October 2017 11 counties ciaheire kura Uhuru 61%. Uhuru ni president umuthi ni undu wa 11 counties iria ciamuheire 61%. County icio cia 61% ri ni maguti Kenya affiliated. Angĩkorwo ni nyuĩ mũrathana ri na ni mwarehire presidency ri kinya Ruto ucio no nyuĩ mwamurehire ri 2022 2017 athogorirwo gĩathĩ kirehirwo niki na Uhuru ni aheo 61%. Githi toho mundu gwitwo Ruto aherirwo 61% na ni mwathie 22 mwathie moya atia then hamwe na mundu ogwitwo Milton na kiwe tomu haka muthene Agikuyu no gutiri mundu ugathana guku Mugikuyu atekete atia atoigite na ni ndiroria atiriri ahitukitie weri ogwitwo Peter Kenneth ri ni Mugikuyu uragutumite haha muraikarite ri muroiga ni weri andu aya 61% ri representatives ri ona gikorwo ni umwe tu kuma 11 counties ni maroigire niwe na tondu ni wathie kuo ri wathie kuo hiana atia tutikwenda kuhurithanio na nduriri aya nyitirira point iyo twambe tuwe thimo no ni kwenda Zaki twamba tuwe thimo ri nawe tuwire kandi ukuona iratu icio kana Peter Kenneth ni ekuhota kuiganira kana gute na
Haya, tobe tuwe thimo. Kameme TV, good morning. Good morning. Oro waku? Kutina urugo kuno kwaga. Thika no ni mwana huka wega munyire. Ukita wega muno ndumo itu. Igira nderetine. Geithania uigire nderetine. Igiria PNG na unazaka. Twaga itheka. Ndagira PNG ri. Ndia tokanagia muno ni aragia ri. Tugakiuga atiriri. Agisangoro no uga agitutapagira. Makiria maguo. Igira nderetine munyire. Ndigiria atiriri. Ikengwire ndumo itu. Yes sir. Gutiri mundu wi haria agakora 2022. Atathia? Gutiri mundu wi haria mundu agakora 2022. Nima, no ngai. Koguo ni no ngai oi. Koguo kindu kiria twagire no kuga ni tukorwo na mwihoko wa gakora 2022. No ni tene muno ndumo witu. Tukaiga atiriri tondu twiciria uhoro wa agenda ici ithano. Ya president na munini wake. Tukirie na uhoro wa 2022. Ni tene muno ndumo witu. Ni tene muno. Ni tene muno rajire PMG uguo tondu uhoro uguo twero ati turaigua Peter Ken na u na kiri. Reke ture ni tene muno reke tweterere tuikarange tuthiange tukuhĩrĩria ũhoro wa gĩthurano thaa ici tũrenda kũrutĩrwo wĩra. Aya, nĩ thengio mũno munyire. Tũtirenda ũhoro wa maciatha na kĩ ũhoro wa 2022. Koguo tũtirie na ũhoro wa 2022 twĩcirie ũrĩa tũgũteithia Wanjikũ acokererie mũkeni acokererie biacara ciake wega. Tinda wega mũno no thondeke mbeca itegũthira. Nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ munyire. Aya. Thengio. Aya, tuwe thimũ ĩngĩ. No mabro. Gura. Ocio ni. Good morning. Morning too. Ukwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Gura? Rĩu gapa ũgeithĩria za. Ndagaithĩka. Mũndũ ta kũrĩa gwitũ gwĩtwo PMG no gwitũ kandaga. Thank you. Twagaithĩka biũ. Yatatagĩra andũ mũno ndĩmwendete mũno. Ona rĩu ndĩkiga atĩrĩrĩ tũmũ. Tondũ reke tuge nĩ tene mũno kwaria. No harĩa harĩ na kwaria ndĩrĩ na gwĩbanga ũndũ ta ũcio no harĩa hagĩũka ha kwaria rĩ. Wĩragwo muoyo ũcokereria harĩa wokĩra. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ tũgũkĩmeria na ndĩrakĩona ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere tarĩ gwĩbangwo ĩ. Ngakiuga rĩu ũhoro wĩgiĩ Peter Kenneth o toguo Zaki atwĩra rĩ. Nĩ aumire nyũmba nĩ tondũ nĩ aumire nyũmba na 2018 nĩ aumire nyũmba. Ngauga hau nĩ hagakorwo hena thĩna mũno tondũ gũkĩonania we ndakĩnyitanĩire na andũ. Agĩkũyũ 2018 na 2013. Arabu hau naho ngakiona hatigakorwo he hega tondũ okorwo mũthuri ũcio wĩ hau thutha rĩ. He mũthuri waria hau news-inĩ uga atĩrĩrĩ. Atĩ rĩngĩ no twethe mũndũ ũngĩ. Wetha mũndũ ũngĩ ningĩ nĩ Ruto nĩ akona nĩ twamũteanĩria tondũ we nĩwe watũkinyirie haha tũrĩ. Tũcoke ningĩ hage Mũgĩkũyũ na Ruto mwenyewe nĩ akona atĩrĩrĩ. Nĩ twamũtena nĩ twamũikia nja. Hagĩgacoka ningĩ harũgame Mũgĩkũyũ ũrarũgama president hĩndĩ ĩyo rĩ. Ona kura nĩ ikahana ta cigũcoka mwena wake. Na nĩ gũkahotekeka ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ gũtigakorwo mũndũ ũngĩ ũrũgamĩte okorwo nĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũrũgamaga nĩ hagakorwo na chance ya kũhotana. Ũguo tuge hangĩaga Mũgĩkũyũ hau ti hega. Aya, nĩ thengio mũno Gura. Onawe gĩa na mũthenya mwega mũno thondeka indo citegũthira. Nĩguo na inyuĩ. Thengio mũno. Tuoe thimũ ĩngĩ mwega mũico. Eunice. Kĩo. Londiani nĩ mwarahũka wega? Wega biũ. Na wĩna thayũ? Mũingĩ mũno. Thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Thengio. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Eunice? Nyambe ngeithie athuri acio. Twagaithĩka biũ. Njoke ningĩ thĩinĩ wa ndereti. Yes sir. Yes madam. Njuge atĩ ũhoro ũyũ wa handicap nĩguo ũrehete ũrugarĩ ũyũ wa gĩsiasa. Tondũ kuma handicap yakwo nĩguo andũ mambirie kumĩra magĩthiaga kũrũra. Na njuge ũhoro ũcio wa kũrũra rĩ korwo Ruto ndarathiĩ akiuga 2022 arathiĩ na maendeleo meika rĩ. Hau nĩ tũngĩrauga nĩ araruta wĩra mwega. Wĩra wa ũkũria wa bũrũri. No rĩu harĩa hana kimwe mũno nĩ ũhoro wa 22 o athiĩ handũ akauga 2022. Na rĩu ihinda rĩu nĩ rĩa kũrutĩra Wanjikũ wĩra. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Ũhoro wa handicap ĩyo ya Raila rĩ. Atĩ nĩyo ĩtũmĩte maũndũ mothe magĩrĩre. Tondũ ko
Raila tondu ko Raila matiageithanirie na Ruto urugari ondo ngiumirite wothe no nguga atiriri Raila nĩ agerie mũno tondũ nĩ araruta wĩra mwega na nĩ araruta wĩra mwega mũno na ndiũĩ nĩkĩ Raila ahĩtĩirie andũ makamũmenaga niĩ ngoretwo ndĩ mwana wake mũno makĩria na njuge nĩ tũmũhungĩte mũkono mwethe thayũ noguo tũrenda ithuĩ ta Wanjikũ. Koguo we ũkuga tũtiga gũthiĩ Sugoi tũthiĩ Bondo? Nĩ Bondo biũ nĩ gũikũrũka biũ na gũkũ rũĩ. Thengio mũno Eunice nĩ ũndũ wa kũgĩa na mũthenya mwega. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũthia. Shadrack, kĩmunyũko hana atĩa? Gũtirĩ na ũrukĩro kĩa mũthĩ. Thengio mũno tia gĩcokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Nĩ rĩu nĩndakena ona niĩ. Nĩ nderetio mũracangĩra ũmũthĩ. Thengio mũno. No rĩu nĩ ingĩenda kwĩra Peter Kennedy atĩrĩrĩ. Thiĩ na mbere. Atige gũthakĩra andũ karata. Kura yake yarĩ na bata hĩndĩ ya gũcagũra Uhuru. Nĩ yabataranĩtie. Hĩndĩ ĩrĩa ararũgamaga ngavana Nairobi-rĩ, kura yake no yabataranĩtie. Ũguo atige gũthakĩra meciria ma andũ. Gũtua we no akorwo mũndũ wa bata mũno. Na andũ matige gũkorwo makĩhana ta makũhĩngĩcĩka. Mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte we mwene. Angĩkorwo nĩ arona he maũndũ ma bata ekĩire bũrũri-rĩ, ambe acoke kũrĩ rũrĩrĩ. Aheo rĩtwa na amenye nĩ arĩtungatanagĩra hamwe na rũrĩrĩ. Hau naho. Tondũ agĩthiĩ kũmatha indo-rĩ, no nginya akĩmathe cia rũrĩrĩ nĩguo na mathe cia bũrũri. No rĩu nĩ tũkwenda tũmenye kĩhumo gĩake wega na mwena ũrĩa angĩthakĩra rũrĩrĩ. Atĩrĩrĩ ngũria atĩrĩrĩ Shadrack, we ũkĩrora nĩ ũkuona Peter Kennedy tangĩtĩkĩrĩka nĩ Agĩkũyũ? Ndangĩtĩkĩrĩka no nyite wega ndangĩtĩkĩrĩka. Tondũ ũndũ wa mbere nĩ twagĩrĩire kũmenya nĩ Mũgĩkũyũ nakĩ. Tondũ rĩrĩ niĩ njĩtagwo Kĩnũthia Shadrack. Ũguo rĩtwa rĩakwa rĩrambitire niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Na ndwĩtigagĩra kwĩĩta Kĩnũthia? Nĩ atwĩre atĩrĩrĩ, tũkũmenya atĩa nĩ Mũgĩkũyũ? Nĩ wega kwaria tũkamenya ũma. Nĩ ma? Na niĩ ta rĩu niĩ ndĩ ta baba wa ciana ciakwa-rĩ, ndikenaga tondũ nĩ imenyaga nĩ ndehaga mũtu. Na rĩu we-rĩ, nĩgetha ũrĩa tũmenye nĩ Mũgĩkũyũ witũ-rĩ, tũngĩmenya nake no acoke mwena witũ. Tondũ ona tũkiuga ũkabira kana ti ũkabira-rĩ, no nginya tũkamenya mũndũ ũmwe. Thengio mũno Kĩnũthia nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Asante. Na ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Na ndakena nani. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 7-3-5-7-8-8-6. Je, Peter Kenneth anatosha? Nĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrĩka nĩ Agĩkũyũ kana haha onake nĩ gũteo arateo to gwĩte? Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ nĩgetha twaranĩrie. Zack, ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, na nĩ wega tũcoke hau makinya-inĩ. Jomo Kenyatta rĩ, nĩ tũĩ wega ndarĩ gĩthaka. Gũtirĩ mũndũ toĩ ũguo. He never went to the forest. No Jomo Kenyatta, Johnston Ngegi Kamau eyumĩririe hĩndĩ ĩrĩa ngeno ciatunyire Agĩkũyũ mĩgũnda, cikĩnyita athuri na atumia ao, magĩkĩrwo ibandĩ, magĩcoka gũgĩtuĩka mũndũ arĩrĩhagĩra igoti, heart tax. Ngwĩciria no ũmenye maũndũ mau mũno tondũ ngwĩciria nĩ history nĩ tũkĩũĩ. Heart tax yathire ĩgĩthũka gũgĩkinya atĩ rĩu nginya atumia nĩ marĩrĩhagĩrwo nyondo. Tax on breasts. Gũkĩgĩa andũ metagwo Chege Buta, gũkĩgĩa Gĩcũrũ, gũkĩgĩa na andũ manegenire mũno. No Jomo Kenyatta nĩ aumĩrire mũthenya ũmwe na haha na thimũ, akiuga nĩ ngwamba thiĩ ngore secretary of the colony na mũngĩnjethera tũng'oto nĩ ngũingĩra marikabu, ona kagwa iria-inĩ ndigwĩtigĩra. Agĩthiĩ nginya London, agĩthiĩ agĩtwara official letter ya kĩndũ gĩetirwo complaint cia Agĩkũyũ atĩ mũgũnda witũ Highlands tũrakorirwo nĩ mũthũngũ areka bra. Secretary of the colony agĩtũma governor ũrĩa wakĩrĩ governor designate ũrĩa wakĩrĩ Kenya. Kuma hĩndĩ ĩyo Kenyatta agĩtuĩka mwaria na mũthaitĩri wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ririkana arĩa marĩ gĩthaka mau, they may differ with him,
no nĩ atĩ nĩ arũgamire na njĩra ĩrĩa mau ĩtangĩhotete kũrũgama tondũ mau makĩrĩ mahũthagĩra hinya na nĩ wega nĩo mahotire marũire mũthũngũ agĩtigĩra nowe nĩ akĩririe hinya na agĩkĩria ũgĩ akĩhota gwĩka maũndũ matangĩ akĩrũgama mũndũ atirwo Kibaki mena matibarĩ ngwĩciria no ũmenye hĩndĩ ya wathani wa Gacurie ũteragwo matũrire magucanagia nginya 2002 rĩrĩa twakorirwo twanĩkĩtwo atĩ tũratugianaga ũguo kuga gũtingĩathana Mũgĩkũyũ ũrĩa ũgathana no nginya akona irathimo cia Mũgĩkũyũ agĩũka tũkĩgucania tũgĩtigĩrwo mwanake na ithe 2002 twatigĩirwo mwanake na ithe wakora hendi kwanagia na apathe Gĩkũyũ-inĩ tondũ hinya witũ wothe na icoka no itirĩrwo thĩ tondũ ũrĩa mũrĩka mwana nĩ wanyu Kibaki kana Uhuru hĩndĩ tũtekĩmĩrire gũikia kura but 2007 nĩ kwarĩire na mũndũ warũgamire wetirwo Uhuru Kenyatta na gũtiarĩ he was not going to be president na njĩraga andũ Uhuru ndarĩ president all the way until 2012 tondũ kĩ nĩ arũgamire 2007 rĩrĩa rũrĩrĩ rũu twĩtaga Gĩkũyũ rwarĩ under threat akĩrũgama na haha ngari igũrũ ena cati ya white na tai ya red akiuga maya Ngai gwĩcia cigo icio gĩthiĩ gũkĩgweta haha nĩguo o ũguo aroigire maya Ngai hi corruption no gwĩka atĩa no ĩgũthira ĩno maya Ngai corruption na Uhuru ndarauga maya Ngai akaremwo kiugo maya Ngai gwĩciria nĩkĩo gĩkorwo kĩ DNA yake ya it is like a last resort wamenya nĩ gwĩka ũndũ auga maya Ngai ũngĩkaigua maya Ngai kana njũgũ no iga niĩ njũgũ na mũndũ wa ruthu ndiũ kana o mũndũ na rĩrĩa igaga tondũ nĩ harĩ ũrĩa njugaga na ikiuga ũguo ngora ingĩ makiuga ndakĩrĩrwo ciathire caikũrũkire rĩu rĩoigire maya Ngai icio kimi no nĩ atĩ thutha thikũ ithatũ thutha wa kiugo maya Ngai rũgeithi rũgĩũka rwa mũndũ wetirwo Odinga na Kiba nĩ ũndũ wa maũndũ atĩ gwatuĩkire rĩu rũgamai rĩu nĩ twandĩkia rĩu nĩ hega rĩu reke twarie rĩu reke twarie ngona kuona atĩrĩrĩ mũthamaki wa Gĩkũyũ rĩ rĩu ngeria Gĩkũyũ ndaria ũhoro wa bũrũri wa Gĩkũyũ ũcio ngũheire ũthiũrũkĩrwo nĩ irĩma inya rĩ mũthamaki wa Gĩkũyũ rĩ onekaga in the times of crisis Gĩkũyũ nĩ andũ very democratic kuma history yao ya 1890 ũngĩthoma John Arthur Gĩtonga nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ Gĩkũyũ nĩ andũ very democratic gũtirĩ mũndũ goka atũigĩrĩre mũthamaki atĩ PMG atwatha atwĩra mwanake wakwa nĩwe ngamũtigĩra mwaga ũguo ndĩmũringe thimbo acha we tondũ nĩ twakwenda rĩ nĩ oke atwĩre ũrĩa arenda twamwenda tũmũhe aremwo tũthiĩ koguo rĩ crisis creates leaders in Kikuyu gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo atĩ tarĩu nona Uhuru mũthenya ũrĩa agatiga oiga nĩ Zaki Kĩnuthia kana nĩ Wilson Iburu kana nĩ PMK Njũgũna hĩndĩ ĩyo noguo tũkaringa thĩ tondũ you are dictating people on what to do na tũtimenyerete ithuĩ tũtimenyerete kũigĩrĩrwo tũtihakagwo atĩ ũyũ na nĩkĩo nĩ Kibaki rĩrĩa oigire mũndũ nĩ Jeremiah Kioni tondũ ũcio nĩ wakĩhutĩtio adepita icio Mudavadi amarigire rũcinĩ ndĩraiguire kamũndũ karĩa getũrire magwa thikara nini no nĩ mbura ĩyo roigire nĩ ũratharirie tũmũndũ tũrĩa twokire maringa thĩ kũguo kana kwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩnjuga atĩrĩ mheshimiwa Peter Kenneth in times of crisis ta icio wagweterwo nĩ andũ acio nĩ haimbanĩtaga na reke ngũhe crisis ya mbere niĩ ndibure ma Peter Kenneth nĩ kũrũgama 2013 it was his democratic right no siasa PMK Njũgũ na mũndũ wa Ruthi no akwĩra atĩrĩrĩ mũndũ nĩ athomaga huho ũkona ũrĩa kũrathiĩ na nĩkĩo ni 2017 crisis ĩrĩa yarĩ ho yarĩ adissolve kĩama na ihenya okĩingĩra Jubilee aheo gĩtĩ akĩremwo 2017 repeat election no gakĩrĩ gavana aretha gĩtĩ agĩthiũrũrũkire gũkũ agĩkĩra Uhuru campaign nĩ mwonire handũ aca ndege ciake nĩ mwonire igĩethera Uhuru kura aca that moment of crisis ĩyo ya gũka kuga rĩu reke itũke rĩu Uhuru witũ nĩ mũhĩte andũ aitũ tũcokie gĩkĩ nĩ maragare ndonekire arahiembanĩtire ũrĩa Uhuru ekire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na crisis nene mũno akiuga we nĩ erĩgire kumĩra gũteithĩrĩria Uhuru omerire gũteithĩrĩria Kibaki akĩhĩtwo Uhuru akĩhĩtwo rĩ Peter Kenneth ndari horo wa Gĩkũyũ ndari horo wa bũrũri otherwise if I'm talking about national discourse I would be speaking very different no Gĩkũyũ-inĩ gitũ rĩ nĩ kwendaga njamba ĩkanyita itimũ ĩkoiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ baba na nĩ mũkũrũ na nĩ nyukio mũramũhaka ndoro mamũhutie inde mũrage na itimũ PMG but he didn't do that mũthuri ũyũ nĩ ndĩmwenda mũno nĩ ndĩmũthikagĩrĩria and I love your debate a lot thank you mheshimiwa nĩ gũkarania nawe mũno Mũgĩkũyũ nĩ athirire tene aya na Mũgĩkũyũ ndarĩ direction na Mũgĩkũyũ ũrĩa ũkũheana direction nĩkĩo rona ndĩnyitĩte ũguo ndĩrarigwo no icio nĩ ciugo nditũ PMG I don't know who is going to give the tribe
direction hindi ndira handiro igira atiriri Uhuru keep off nigetha andu aya memenyerere gwicariria na kwiyonia njira to ni magire ki njira kurwara ta Peter Kenneth ni kwaga njira Right what ndakwira Moi atoe inside out mutino ria munene ni Ruto akorwo ni atoe inside out gwire Moi a take over process yari ya kunina Mugikuyu kumwagithia riri na kumwagithia njira na kunina hinya wake wi wothe nie ndari kuo 1985 kuria Nyeri secondary horo yari kuu nene muno twina mundu gwitwa Chai APS I mean no kuria Nyeri APC gugiuka nyamu yetagwo development every constituency Latif bana kukagea na ciama cia development development committees DDC development committee akiaria speech yake Nyacha yogire atiriri barathi imwe barathi ne nyitwo ki matamu na cio fuda cikete cimekinyire kuma hau cooperative societies igethira kuma hau land buying companies igethira kuma hau makanjo ma Central Province na ni ukurikara Murang'a itoyo yenyewe was number 1 in the Republic of Kenya na kirago Waitongu ni akomboretie Tanzania 400,000 shillings kinyo muthi itiri ciariho they were the best in the country igetinagio ukigia na town council kauga to urban council hinya wa unit leadership unit the county councils were doing national county county governments districts the chairman was equivalent to a governor in terms of resources and money wakajo county council of Murang'a county council of Kiambu ni akoragwo ina namba igiri cigitinagio gukiwaga unity of purpose unity of leadership na kwaga hierarchy ya leadership tukiuma hau mawera-ini tukininwo Moi akiambiriria ukona mundu ni andikwo EDO 3 ukirina miaka iriri agatuika DO 1 ukimuthikiriria ri ni DC ona umuthi Moi ni athanaga kuringana na structure ya Kirete athondekire ona umuthi Raila ni arathana kuringana na structure ya Kirete nikio raigwo na gutire thiri ya thirikari umuthi ingirara itakinyire ki Raila tondu andu aria mekuo niki Mugikuyu agiuka atinitio ni urathi wa mugo wa kibiru riu ukite ukiuga atiriri urathi wa mugo wa kibiru ni gukoima nyoka kuma kuria iria-ini yuke ekuya tumia yanyu ekuya migunda yanyu nwanyita na me yarikia gwika oguo ni mugathie mutitu na mwathie mutitu ri ni mugacokerio wiyathi wanyu na atumia yanyu na migunda yanyu na mwacokerio ri ni mugathana no ni gugakinya hindi mutunywa wathani ucio na indo cianyu ni karuriri kanini Moi agiuka agitutunya for 24 years mumenyerere atiriri ndamwira atiriri Agikuyu na ni mugo wa kibiru uroiga uguo murathi akiuga atiriri ni wacoka moko-ini maku uracoka thiini wa mundu ugwitwo Kibaki uracoka kwa Uhuru Kenyatta God in his own wisdom tiga gutira mukiwa ati mugo ndagiathana ringi apana it is not like that ka America kwathana gone leadership is in the family ona Moses ari na mwari wa nyina Miriam ari na Aroni ari na Joshua it's not about tribalism it's not about the clan it's a gift murero atiriri murekererie wathani woima ndugekata ndugacoka riu twerekeire kurekereria wathani ni undu wa incompetence ndiroria kaundu kanini muno ni ndikwenda kwaria ni Peter Kenneth ri miario ria anaria magatheti-ini ya Uhuru ri ndingimwenda wanyita he cannot rule no ndirakwira undu umwe very carefully Mugikuyu ucio uranyitana riu tugwika toria mundu mujaru aranyitana toria mukarijini aranyitana toria kusimarekate maranyitana Mugikuyu uria ndirenda tuyurie atiriri aruria kiama aburi cia kiama Council of Elders acio nio turenda kuona tutirenda kuona ateti we don't want to see these politicians no we don't want to see them kiuria atiriri atongoria acio a Mugikuyu uri meha matuhe horo kiuria ni atiriri haha niki gitumaga ithuĩ twitaga Gikuyu
turemwo ni gukorwo tukinyitana githemba kiu kana thutha wa twahurwo bara icio cia miaka 24 ri kana ni twathirire biu tugithira no uga kiuria no uga statement ndito muno ati Mugikuyu ni athirire riu ri tukwiyukiriria na njira iriku no reke twambe tuone na andu marauga atia. Paul Ngugi turenda kurora ndereti iria irathi na mbere kuria Facebook. Paul Ngugi wa Kibao-ini nake akauga atiriri ni ngwataniro ingiruta wira wega muno akiaria horo wigie Ruto PK 2022. Benjamin Kamara auga ne wote matingeiguana. Aya nake mundu gwitwa Gitonga Nick akauga sisi kama Wakikuyu hatuna otherwise. Peter Ruto PK Ruto mpaka mwisho. Kevin Costa waka Gosho nake akauga Peter Kenneth na Ruto hau ni chonjo. Penina James akauga Asha Peter Kenneth aregire kunyitanira na Uhuru niki. That's being self-centered from PK. Negocario mundu onyitereire thirikari kuma kiambiriria. Oni point ija. Robert Maina nake akauga hau hatire ngwataniro iho tiga uhinga mutheri. Ruto ni angenyitire Peter Kenneth mbaru hitano-ini ya ugavana wa Nairobi no amugarurukire na akinyita Sonko. Aya no menye Sonko no waheitwo kiria kia Jubilee no irute wira muno kwanja no Kenneth dakarote na o president ucio ne manzi wa nai. James Igoge nake akauga tijoru no Peter Kenneth no muhaka atuonie Ugikuyu wake ukinyite ha tondu ndari anyitanira na Gikuyu utongoria-ini. Gathua Skylink kuria mwena wa Olkalau nake akauga Asha PK ari kuriria Uhuru atunyukithitio utongoria reke igucario mundu ungi hata kama sio wa rurire rwitu. Aya Wilson Kareithi na Kariethe nake akauga Asha nguga Ruto acarie ungi kuri mundu tutaramenya uhoro wake wega. Aya thie na mbere na gutwandikira message icio niraciona cie thiini wa Facebook @Kameme TV Kenya Ndungu Mburu thiini wa Facebook kana thie hari uguo Twitter @Ndungu Mburu na @Kameme TV Kenya tuthie na mbere na kwaraniria. Ugikuyu uri tungirona andu aria andu na PMG no uga haha uhoro wigie tutige kwariria uhoro wigie politicians no ithu tugiciria uhoro wa utongoria zakiri he andu angi twiciragia uhoro wao tiga andu aria turona TV-ini na andu aria turona TV-ini mostly makoragwo mari politicians. Tukaga atiriri he kindu gitagwo atiriri social conditioning uconditionetwo uguo. Social conditioning ni ati we kiria wonaga kiria wiguaga na kiria gikwaragiria nikio witikitie kiria gikoria atiriri itondu no muvia watura rugamaga haria kiria-ini altar-ini ri hihi andu aria maikaraga nao hau no mangihunjia kana among andu aya marathikiriria ri guka uko kwi muhunjia mega gukira aya na hiyo na akiri kuona ciiko ni kuonekaga uno ahunjie no ndari araumira guthie kunyita microphone ahunjie amabatithie na merire kiugo kini kimwe bururi wa Gikuyu ri ni uri ateti na ni aingi muno na ni araiga tha ici ri riu ni ateti ni turarigwo ni aku tondu gugituikaga Kibaki ari na Uhuru ukororio Uhuru wa Uhuru no tondu Uhuru Kibaki ari na Uhuru Kibaki ari na Murungaru Kibaki ari na Michuki Michuki na Murungaru wa Uhuru no kiuria kiega muno riu turario guo ri tha ici turi haha tondu reke ngwire gweta maritwa turore andu aria me hau tariu ni turorete twambirie no le mogwitite guku Moses Kuria endo ni kurorire kana ni jam gwiciria ni kunyitwa nyitirwo ni traffic ni anyitirwo ni jam kana meciria make mamunyita ari ni guka Kuria ri njigwa andu magithiruka guku magitanaga ni jamba ya rurire tha ici ngaigua andu angi meretwo Kimani wa Icung'wa na guku ati ni jamba ya rurire ngaigua andu angi meretwo na guku Didi etagwo atia Didi Nyoro aya ngaigua ni jamba cia rurire acio kugwetaga haha Mwangi wa Iria twathie Nyeri ngaigua kwina andu meretwo Wambugu wa Ngunjiri gacoka ngathie na guku na Ikuru ngaigua uria etagwo atia wa Ngunjiri Kimani wa Ngunjiri aya tugacoka tugathie na guku ni hatotiga ituro ria Gikuyu urugatirwo Nyandarua ngaigua gukire na andu magitagwo Kimunya na Ndaragwo Kioni
Kiuria kwa niriri hara docio the dagwetari if you have to remain within politicians no ngiro tha ici uratetera muthamaki wa ruriri uguo ugire ri legacy iria munene enayo ri no ri urathi akiaragiriria wayo TV-ini mararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ legacy ya Uhuru kana mararĩrĩria ũhoro wa Ruto? That's a question. Mararĩrĩria ũhoro wa Ruto tiga mũndũ ũmwe tu harĩa acio ndagweta na ndamũgweta deliberate no mũndũ ũmwe tu urera andũ atirĩrĩ ũyĩia wa ciana citũ mutireke twambe turore Big Four mutireke twambe tuhurane na corruption mutireke na arĩ hihi twambe tunyitithanie bũrũri Kioni Ngojire wa Mbogo na nĩarahurwo mũno ari oguo ri akauga I am with Uhuru akerwo nĩ arahura Ruto no arauga atirĩrĩ Uhuru ena agenda na mĩaka ena agenda inya cia mĩaka ĩno ĩ mbere akaitu munyite guoko ciana citũ aya ona kweheria maendeleo ri Uhuru rĩrĩa ararumwo ri the president kana agacinũrwo ri kana karĩrio ũru ri no ri ũrarũgama kĩng'ang'a-inĩ na nĩ mũmaheaga ing'ang'a nĩcio ici ndũ kũheanĩte kĩng'ang'a kĩroko no ri ũrarũgama kũrũgama kuga by the way mũke kahora tondũ ũguo mũroka nĩ tũkũũranwo ona mũndũ ũroneka akĩrutĩra mũnene wĩra no mũndũ wetirwo Matiang'i na ti witũ tũkĩaria literally na ciarĩtwo gĩkũyũ-inĩ Matiang'i mũndũ aria ũru nĩ amũcamũnaga ona ningĩ nĩ kwĩrera gũtigana ũreke manu matigana nao no Matiang'i mũthamaki angĩthecwo ũguo na gacindano ũguo arumwo aheaga ta mbembe na nĩ kuga nginya nĩ ino andũ mananyitwo akerwo achana wacha wanitusi kwani iko nini ũguo ona the attitude ya president ateti to magĩtongoria kĩoneki gĩa gĩkũyũ na to magĩtũnyitĩra toci we have excellent people in business we have excellent people harĩa thuri-inĩ we have excellent people ona atumia-inĩ mũndũ ũngĩrũgama na mũgambo mugima acio ũngĩ tũragweta haha rĩ angĩao nĩ kũrumana ngwĩciria wanaigua atĩ mũndũ ararumana agoka koiga niĩ reke inde mwĩre andũ aitũ bũrũri no nginya ũthiĩ na mbere njũĩ cia mũgĩkũyũ cicoke mĩtitũ nayo ĩgoce nyamũ igamba gĩtũkĩragio nĩcio nyoni ciana icio cia ikũ cia thoma ikona mawĩra mũndũ ũcio ndahũragĩrwo rũhĩ na arĩa mekuo na mũndũ kakoiga aida nĩ ngoma akahũrwo rũhĩ kuma ũmũthĩ tũkũmaingata tũmahũre matimũ tũcoke tũmoe tũmarute thuruarĩ koguo ũguo nĩ kuga thĩna witũ ithuĩ agĩkũyũ nĩ ithuĩ tondũ angĩkorwo ũguo ũrauga atĩ mũndũ ũroka kũruma tũmĩkaga njoki atĩrĩrĩ ũngĩkora agĩkũyũ erĩ makĩrũa rĩ ngore rĩu we mwĩna PMG haha mũtukũranĩte mbara nene mũno njoke ndĩmwĩrorere ũguo ndigwo ndathikĩrĩria cira wanyu ndigwo ũyũ tũtirĩhota gũteithũrana njoke njuge nĩ mwĩra Raila nĩ egũtuĩka president nĩ mũiguana automatically tondũ nĩ muona one common enemy rĩu no nginya twambe tũhũre ĩno twambe tũrĩkanie nayo no rĩu mwambe mũriganĩrwo nĩ mbara cianyu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ which means ithuĩ agĩkũyũ nĩ ithuĩ twĩna ũrimũ tondũ wa gwĩtĩkĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũroka gũtwĩra maũndũ mara make sense no maũndũ marĩa morimũ maũndũ ma wana maũndũ matarĩ na mwerekera maũndũ matarĩ na mũtwe kana mũting'oe macio nĩmo mũno tũrenda gũkorwo tũgĩthikĩrĩria mũndũ wa kũrumana mũndũ wa gũka kũhũra Raila gũcokeria itono wanjũria ĩtanahora nĩguo nĩngere mũhimũ kanya mahĩtia ma mbere mũno matũmire andũ ta acio magakinya atĩ nĩo mararũgamĩrĩra siasa citũ gĩkũyũ-inĩ andũ a mũthemba ũcio nĩ tondũ ũndũ wa mbere nĩ kũiya maiyaga gĩthurano na gĩthurano ndĩroiga nomination gĩkaiywo na mbara ĩkahũthĩrwo ũkora ũkahũthĩrwo ndũgeciria andũ acio nĩmaugagĩrĩria nĩ andũ aingĩ in 100 people andũ acio makoragwo mekĩrĩte andũ atatũ kana ana ahũgũi anyui a bangi na njohi agambi arumani na ahũrani andũ acio nĩ makoragwo gatagatĩ rĩu twĩna PMK kaũndũ kau gatũrakaria rĩ tũgakira no he mũndũ ha wahũra rũhĩ mũno rĩu rĩ media ĩgweciria atĩrĩrĩ anga mũndũ ũcio nĩagũgĩrĩrio no nĩ mũndũ ũmwe is one riffraff ĩtagwo the black sheep in the herd nĩ mbũri ĩrĩa njirũ gatagatĩ ka iria ingĩ ng'emu yagamba na nĩyo ĩroneka makĩria mũno nĩtũkuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia atongoria arĩa twĩ nao siasa-inĩ niĩ ndĩrameta kĩng'ang'a-inĩ thaa ici ndĩmere mwaga gũtuonia direction kũgerera njĩra ng'ima Ngai nĩ agatũma kuume mũtongoria wĩna meciria na wendo mũingĩ wa rũrĩrĩ gatagata-inĩ gacio mwĩtuwa nĩo mũtongoragia Ruto nĩ arathiũrũrũka bũrũri mũgima na aragĩkua timu tangatanga yake timu tangatanga ĩno PMG rĩ wa mĩthũrima wega warora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere agathiĩ akalaunch ma project nĩ ararĩ na gũkũ gwitũ Gĩthũngũri marahingũra bara marauga nĩ kwanjĩrĩria gũthondekwo barabara ĩyo ya kuma imetengwa nĩ hetwo 2 billion
kuma hari uguo Nyambari nginyagia Ruiru Nyambari na kuukiria Uplands nginyagia Ruiru ni arathie akihinguraga ma project kiuria kiria ndireyuria muno PMG haha ni atiriri concern yake eta deputy president itha ici concern yake ni gutigirira Uhuru ni atiga legacy kana concern yake ni gutigirira ati ni consolidate maundu make mothe ni undu wa haria erekeirie mbere mwisho wa horori Ruto may be his own worst enemy ni undu wake na koroni uririkanere hindi ya Moi ri ni marehanire thina muno na Moi arikia guthii mwena wa Raila na o andu acio wake oguo mararia uhoro wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ri noguo maririe uru wake wa Moi na bare ori today ironekana tetagekate tetagathira na ironekana ta goodwill ya president wa Moi ta yeherire ki parliamentary thwiri anene muno today ya Ruto ri tiraira ni mundu uri oraruma Uhuru gito tire TV ni gito irono borori mugima the worst enemy of Ruto presidency is whoever abuses Uhuru Muigai Kenyatta tondu ndure na idea uria aria mamuthurire maraigua you absolutely have no idea tani ndiraigua uria guthii uguo scandalize president ka kwaria miario funny nduramenya uria ni ndiraigua ndamuthurite ni ndathire igoti-ini ngitwara mirio thambu igoti-ini at my own cost and everything else ni ndu akuruma Uhuru Muigai Kenyatta andu aria mamuikirie kura icio nyingi na no Uhuru Muigai wa Kenyatta utongoria wake niguo witagwo charismatic mundu amwendaga for nothing na andu aria me ground ni mendete Uhuru for nothing tietio ndia amekira ndu ka anything tibebe itaga ikombe no niko igua oguo roiga oguo hita maya ngai ini ukaigua wega ndanyita ukabururuka na ngai cia hai 5 ndanyita ni uri wahota gukorwo ni urahati andu aingi muno on the ground ukiaria ndeto irio raria ki koguo Ruto deputy president o haria uri your worst enemy ni andu aria mararuma Uhuru Muigai wake na kwaria miario iria ndiroiga atiriri ni wega gutwira 2022 na ni wega kuhora 2022 miario iyo ni irakuo muno ground ona kinya andu mabambiria kuga atiriri kayarehereirwo ni atongoria othe andu othe ni kuruma mararuma we ni wikirio kura no mundu wa guikiria kura arakuria atiriri kai mweherera Uhuru ni kumuruma muramuruma koguo ri thwiri anene muno ri ni uria uraruma ki Uhuru 2013 ri Uhuru ri ari Murang'a mena mishuki na Ruto Uhuru akiuga atiriri na ndina clip yo haha thimu-ini 2011 isn't it yeah 2011 nigetha tuthie 2013 akiuga Mugikuyu etikira gutuika Mugikuyu question number 1 nikio ndiraria uhoro wa thuri Kikuyu elders etikira gutuika ki Mugikuyu na Mugikuyu wothe haria ndirakwira etikira gutuika ki Mugikuyu ndugatuika mujaruo ndugatuika mukarejini ndugatuika muthwairi abo tuike Mugikuyu mundurume ni aruite na akarua na akakura ti tuika muthuri na mwanake Mugikuyu na ndukekitira gutuika kindu kingi utari Uhuru akiuga atiriri nyitanai na mwari rangwe no emwe na Uhuru akiuga atiriri na mukoro thiini wa kiama kimwe niguo andu a Western maroiga riu nitugukorwo kiama kimwe andu a Coast ni tukwenda gukorwo kiama kimwe Kalenjin ni tugukorwo kiama kimwe kiha kiama gitu kiama gitu ri ti Jubilee Kenya National Congress wanyita kiama gitu ti tine Kenya ni ithuiri tutiri turaform kiama na ngoiga atiriri kiama gitu ti Jubilee acha Jubilee ni kia andu ere Jubilee ni kia andu are na Ruto it is a Rift Valley party githĩ ndiraigua kũrĩa guothe ndĩraria na ndirahithanie no anyita kiama kĩu rĩ rora andũ arĩa mathurĩtwo bunge arĩa mathurĩtwo kũndũ gũgwĩtwo ciama para committees urore para status uthio gĩkauntaga urore nĩ amekĩte atĩa maumĩte kũ ucoke urore affiliate ya TNA nĩ amekĩ mekũu koguo Mũgĩkũyũ ndana party
urerwo haria ni Uhuru Muigai wa Kenyatta atiriri wihithio tuko na wambiririe gwika atia gucira nikio njugia atiriri we Sabina ni oiga wega nawe Mwangwairia ni oiga tondu Mwangwairia wari uhoro wa succession not uteti nawe Sabina oiga atiriri tucirio tuko mwathi gucirwo tuko mwike atia na muge atia iyo nio agenda ira wika kama ira tuigatetwo PMG twari kuore muru na gema na Bishop 2013 na Matthew ndari kuonie gema yothe thiini wa central ikite atia ikiendozo Uhuru na kibanga mibango na githondeka structure mathaa maitu ni matuhe kisogo twiha rekia make it short very short ni ngwambiriria yanjagia na ihenya ne Mwangi wa Iria Irungu wa Kang'ata Wanjiru wa Chege Peter Kimari wa Kigano Muturi Kigumo gwitu Ruthi Mwaniki Kadara ya Home Gatanga ya Njogo etagwo engineer Duati na mundu wetirwo Maragwa mutumia ure wetirwo Mwarimu itondu ni twakinya kuhitwo ri na muthamaki ni agamwaririria ri na Murang'a ni kuo mucii wa Mugikuyu ri na Mwakira no arekia andu bururi uri haria twerekeire Raila ti alternative ya Ruto koguo ri camp ya Ruto ni tie ko panic. I don't know why they are panicking. Reke Uhuru athie na njera ki inya inywe na inywe ithie ikahora utetini nyitana ita nyumba ni ciraga ki utuko mwibange no tigai kwanirira tari Uhuru mureka atia agenda ya Uhuru ni agenda 4 agenda ya Ruto ni succession 2022 tumenya maundu macio meri agenda ya Ruto ni 2022 na ya Uhuru ni agenda ki bara yo iha ndaigato oi ndaigato bara ya Uhuru erokira ndakura tiga mathaa manyi tiga mathaa manyi ne motion ni ndatwarire bunge yes na speaker witu etagwo Benja na no araciririra riu ri ithu tutigete gutindikwo kana gukorwo tugitigira ati gwitwo Mugikuyu tondu ona wetigira ndugatiga gukorwo wi Mugikuyu na tumenyerere muno ati tutigakorwo ni gute turate ni guita turaita tukionoria ati turorete haria 2022 no menye twina miaka ingi iganona na miaka iyo ri niki turetia na kiria turetia ri no uratunengera ni turore Uhuru na tumwire agenda 4 iyo niyo turenda maundu macio mangiri tukariria hindi iyo yakinya ndugathie kuraya tabarira no irathie na mbere